Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo athundũrĩte tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, muoroto arĩ kũguna mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ĩmwe ya tabarĩra ici nĩ waki wa ndemu ĩno ya Thiba ĩrĩa yarugũririo mwaka-inĩ wa 2018 na yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 500. Hĩndĩ ya icera rĩake ndemu-inĩ ĩno, County Commissioner wa Kirinyaga Jim Njoka augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩte mũthia-inĩ wa mwaka na kũhe mwĩhoko mũnene arĩmi a mũcere. I want to ask the people of Kirinyaga County to really appreciate what His Excellency the President is doing with his government, because all the directives that he has issued in the Kirinyaga County and the directives, the projects, they are being implemented. And we are monitoring as the County Development Implementation Committee. We are satisfied with the progress that is being made. Naguo waki wa barabara ya kuma Kagio Kandogu nginyagia Mwea ĩrĩa nĩ ya kilomita 65 nĩ ũcokereirie thutha wa kũgũmĩrwo nĩ wagi wa kĩgĩna, na yarĩkĩrĩra nĩ kũguna aikari harĩ kumĩria mũcere wao kuma mĩgũnda-inĩ o ũndũ ũmwe na kũhingũra matũũra maya. Tractor is doing a good job, and we are sure that he's going to finish the project at the proposed date. I want to appeal with a lot of humility to the local people to protect this road and ensure that the drainage pattern, the drainage systems are protected. Because if they don't cooperate and the water runs into the tarmac, the lifespan of the tarmac road will be affected. It will not even go for more than 3 years. Nakĩo kĩharo kĩa Wang'uru kĩa President Uhuru Kenyatta ereirie aikari a Mwea mwaka mũhĩtũku kĩerekeire kũrĩkĩrĩra, na rĩu nĩkĩoete ũthiũ wa kĩharo gĩa gĩbũrũri gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ mũtongoria wa bũrũri no arahingia ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga. Waki wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wang'uru nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, na wona ciarĩkĩrĩra cigũkorwo cirĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.